tukiamukira mheshimiwa Beatrice Elachi, nominated senator wa kiama kia Jubilee thini wa bunge ya Senate ya bururi wa Kenya, aigeria na kiama kia APK na ni kimwe gya ciama iria cirathirire na kurathondekwo kiama kimwe gitagwo kia Jubilee thini wa bunge ya Senate. Akoragwo ri chief whip na tukumenya urocio ni uriku akoragwo akiruta tukoria maundu megi mathina ma atumia atongoria, mathina ma ateti atumia kioneki giake kia mwaka wa 2017 na maundu maria ahotete gukorwo agika thini wa bunge ya Senate, tondu ni umwe wa atongoria aria megumo muno na ukorwo agitetera Wanjiku muno na ukorwo akirora mathina ma Wanjiku muno thini wa bunge ya Senate. Ni aragia na neiguaga ruthiomi ruru ndiraria. Mheshimiwa Beatrice Elachi, geitheka kabisa muno na karibu sana. Asante. Tatulio kaundu kanini gakwigi. Beatrice Elachi gwito mushene lugari afanemo baruya maitono wana guko mukorwa-ini no ndagithamire tene na githie mwena ucio uguo na mamire uthiomo ruru ndiraria rimwe agiaria ni ukumenya riu we riu thikuici we mwena ucio ungi uguo guku kungi no tondu maito aria angi mena kuu ri nitucokagiria Ngai ngatho niguo tuhe wendo wa kumenya ruthiomi rwa baruya na ruthiomi rwa Gikuyu. Thank you muno na reke ngwire ati wewe mundu wa mwanya muno guka thini wa tabarire no itu ya Inooro Ruci-ini, tondu ndire ndarehe mundu tawe mundu uciaritwo mwena wa Gikuyu na mwena wa kabira ĩngĩ ya thini wa bururi wa Kenya, na ndakena kuigua ati ni kuigua no karia Gikuyu na oho ni kuigua no karia Kibaruya, ni kuigua no karia Githungu, ni kuigua no karia Githweri na hiyo na lugha ĩngĩ tutakiwe wewe mu Kenya na karibu sana. Asante. Thini wa bunge ya Senate ukoragwo ri chief whip. Ucio ni ironiku. Wera wa chief whip ni wa guteithĩrĩria muthamaki ndiria aragituma maundu ma thirikari. For example, agituma bills wira wakwa ni kuhakikisha abunge aria othe a Jubilee nitwaikarania hamwe na nitwaiguana ati wendo uyu no niguo thirikari urenda koguo no muhaka tuhitukie koguo rimwe ni waigua tukerwo tyranny of numbers kana ti tyranny of numbers ni ati tondu ni mwagithurirwo ri na ni nyo mwe thirikari-ini ri guti hindi mungitikira bill yanyu iki atia irundwo ati tondu wewe mundu no wecirie acha in a presidential system na nimwona nginya America Obama era Democrat uguo niguo arenda ndungithie urie ciuria wamba kuhitukia wacoka urie ciuria baadaye ni urioka muthenya umwe uthondekithie uria wendaga kana urehe amendments baadaye uria urenda niguo ndiro kugo horo wa kuiguana ri ni kuiguana kwa atongoria a Jubilee marika kana ni kuiguana kwa atongoria othe aria marika ni aria othe tondu riu wira wakwa ni ati no hote guthie mwena uria ungi na ndimathaithe tondu ndu to wa thirikari no wa Kenya na riria murahitukia watho ucio uthia ugateithia Kenya ngima koguo gutie hindi ungiaga kwariria aria angi koguo kwe maita maingi in fact tuthia ngariria acio angi muno gukira itu tondu aitu ni moe ni watho na watho ucio ni uguteithia thirikari itu na ni uguteithia andu niguo ni murathondekire kiama kieru kireto kia Jubilee na murarugoria tatule maoni maku iguru meregi kiama giki kia Jubilee wa mbere ugiririkana wega 2013 riria muthamaki ethaga giti undu wake wa mbere augaga Ngai angihe giti giki no nyende kuona Kenya twacokanirira andu othe tutigage kuga nie ndi ng'ania ndi gwa kuna no nyambage kuga ndi mu Kenya na gwiciria nikio na tucokerie Ngai ngatho ati ni mane arugama na president na
toroka turaikara thi mwaka mugima tukiroraga uria tugwika na tuhakikishe ciama ici nitwaiguana tigo force kwanza tuiguane twirane ni ate tungithie mbere tondu ni njoya andu aingi marauga kiu kiama kirathondekwo ni ndu wa deputy president sa no mwaka tumenye ni legacy iriku president tiga bururi uyu na legacy ĩmwe ya Uhuru Muigai Kenyatta ni ate no mwaka agatiga Kenya twi kindu kimwe kana wewe ikaraga Bodela Ufa kana wewe ikaraga Lamu kana uliokeraga kiroko kamenya ni ndi mu Kenya bacio magi ukajia baadaye kogo gweciria eyo niyo legacy ya vata muno ya Jubilee ne gutoria ne kuhota ore ko na hotire kurehe we orie kuma 2002 twanageria ma ogoka tukauga na tukahubania tu no okona ciama twamatutu tunini no tureka atia ogeririkana wega Mwai Kibaki ni ageririe muno akire PNU akiuga tunyitane turute wira hamwe no bado twanyitiriire twamatutu tunini ni wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ati Uhuru Muigai Kenyatta ni arageririe na aramarehe hamwe na Saturday mweri 10 no nire makiuga atia twahinga ciama icio hau ni step ya mbere riu ni tuthie step ya kere na haria tungihetiria ni ati tungiaga uthie riu twaje na regions tuge turaumire Kasarani ogo kware na delegates kuma regions icio ciothe mathi o region iria ciari cia tene iria ciari provinces macamanie ona uku nigetha mundu akuga kamenyaga na nima ogo maracamanirie Kasarani nene tuona haha riu ni mashinani maraingira tunyitane ningi tweke o mucamanio pa region manyitane othe hamwe twarikia hau riu mathi counties tungieka uguo riu nwanjia kurehe riu grassroots yukite atia riu andu ma accept no ririkana andu grassroots ni makenire atene Mheshimiwa Elachi tho imwe nene ya urumwe na thura president akoragwo akirwa nayo muno na ukoragwo wira wake ni ukabira niguo no ukabira uyu uri waniye kumena uri ari uri akumena ari urehagwo ni Uteti niguo gwenda kuga gwenda gukwira thina munene ti grassroots thina munene ni atongoria na mutongoria aigua guoya todo abirivete mwana siasa abirivete ugiona ndu acio ni akwa ona ko ndaramuria na thina wake ndoragia okaga kauga ni andu akwa gutiri andu akwa ugo niguo njiraga andu aingi ni andu mabirivete maybe na ideology yaku kana na my development agenda yaku na nikio marathi nawe no mutongoria guka kuga ni andu akwa ndukumaka ka marararira ka mejaga ka marararanja no acio ni andu aku acio ni atongoria riu aria mathiama makagaya ni andu riu ona magakuonia atiriri ngania no we na ngirathi we nduri we na plastic ugo ni gutwika rukia magegwika atia kuhurana na andu a muthemba ucio tondu inyu atongoria ni inyu mutumaga tumenana ndigwiciria Kamau na thina na Otieno ndigwiciria Otieno na thina na Makoha ndigwiciria ena thina na mundu ugwitwo Mugatana no inyu Ateti na inyu mukamũgatwira inyu muri akabira eno thurai ke maundu ta macio kiama gigwika atia kuhurana na undu ucio nigetha guteithia president akagĩa na legacy njega ya kunyitithania ndũrĩrĩ riu kiama aya atongoria ni mekuona uria munene areka na gwiciria riria munene aingirire thirikari-ini thina wake wa mbere wari thina wa Hague thina wa Hague urathirire aroka aragia mathina maria mangi akirikagia gwiciria riu ni mukinyiru handu na ni ekwiruta mamenye no uyu twathurire ne tumatie mamumenya ona drona makirua makinyitana na ma microphone tukirua oguo riu ni mekumenya very soon ni marimenya Uhuru Muigai Kenyatta ni president wa muthemba uriku endaga atia na gwiciria ni amonetie na mitugo
Ogemuona mena first lady. Wa bere. Ndũngĩigua ona makiaria ndeto ciao. Wa mbere ati nie president arugama akauga wi ithuĩ ndũrĩ waigua akiuga nie mũi acha nĩ kuuga atĩa my first value team building team no mũhaka tũthiĩ hamwe tũtwarane hamwe koguo niĩ nĩ ndĩrenda kwĩra atongoria arĩa me Jubilee ũngĩthiĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ ugage nie nenie ndeka nie ndarehe nenie we mwena Uhuru Muigai ukwamba gutigwo bara ugutigwo bara agikwerora akirigagwo ni ati orauga tondo endaga uge ithuĩ twi hamwe na nĩ kuga atia kwĩna ũrĩa wena weaknesses ciake no nĩ wamũkua ndũnamũtiga harĩa thutha kwĩna ũrĩa ũtarĩ na gĩthomo no he ũndũ ekaga wa bata ũgacenjia mũtũrĩre handũ mũkue thiĩ hamwe nake koguo niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩegũtuonia ũyũ nĩwe mũthamaki ndawa. Haya rĩu rĩ Mheshimiwa Elachi hena ũndũ wa gweta gũtunyana microphone nĩtuo bara nĩciambĩrĩirie nĩtũronire ũhoro kũrĩa Embu nĩtuonete ũhoro kũrĩa Kandara ona Nyandarua twaigua nĩ kũrarĩ na iũndũ ira maũndũ macio mothe ona Nairobi no irĩũka nĩ tondũ wa kĩama gĩkĩ kĩerũ kĩa Jubilee maoni maku wa mbere njuge atĩrĩrĩ ũngĩona andũ makĩrũa thĩinĩ wa kĩama ũkamenya kĩama kĩu kĩna hinya nĩkĩo andũ mararũa matirenda gũtiga no gũcoka njuge Embu gwĩciria na nĩ njũĩ Senator Leni nĩ chairman thĩinĩ wa Senate nĩ mũndũ andũ manahe gĩtĩo ko nĩ niĩ Leni ngũrũgama kũndũ guothe ndarũgama Embu mamuonaga tarĩ daddy father figure na nĩoĩ wega mũno 2013 nĩ marĩ na kĩrĩkanĩro na andũ a Embu tondũ gũkoragwo na Mbere na Embu na gũgĩtuĩka mĩaka 10 Embu mwambe mweke gavana mĩaka 10 Mbere ithuĩ tũkuoya kĩ senator na nĩoĩ wega mũno Embu nĩ aingĩ gũkĩra kĩ Mbere no nĩ maiguanire na makĩheanĩra gĩtĩo na ũkona ona deputy governor auma nĩ wa Mbere koguo nĩ kwĩna structures elders maheanire nĩgetha makĩmenyaga wega tũngĩaga gwĩka ũguo andũ aya marĩ anini rĩ matikuona ũtongoria ona ũmwe aya no menyite hamwe na moye indo ciothe na njĩra nguhĩ ũratara Senator Leni gĩtĩ kĩa governor ona tiga kweherera wa mbere amenyage andũ mamuhete gĩtĩo tondũ maronaga kwĩna thĩna kaunti ũcio nĩwe tũngĩteng'erera rĩu woka watigania andũ na mĩaka erĩ ũguo tũrathiaga ona ithuĩ nĩ tũrathiaga kũu ararũgamaga akauga atĩa Cecily Mbarire nĩ ũgũtuĩka nĩwe gavana witũ thĩinĩ wa groove ĩno tũgĩthiĩ na mbere ni wega nĩ wega nĩguo ona gwĩciria president harĩa rĩrĩ nĩaramakire nĩguo nĩ twarie ma president harĩa rĩ nĩaramakire tondũ nĩaramenyaga andũ aya mathiaga hamwe ndanamuona mwaka mũgima na nuthu mena kidiki nao magĩkaga campaign ciao ndiĩ ndona mũthuri ũyũ akiuga nĩ ndĩrenda gavana aya maũndũ macio ma Embu rĩ na Kandara na Nyandarua ira rĩ ti maũndũ Kandara ona ndiĩ nĩ atĩa mararũaga tondũ rĩrĩ nĩ wabici ĩrahingũrwo wakĩrũĩra wabici nĩkĩ wabici ĩyo ĩrarĩ ati-inĩ mũtirarũaga no rangi mũracenjirie mwarũa nĩkĩ no iguo wahingũra wabici ya Jubilee no wahingũra wabici ya Jubilee maũndũ maya tũrona rĩ ti ũgwati kũrĩ kĩama gĩkĩ rĩu no amenya hau noho aya nao ti ũgwati tondũ rĩrĩ ndeka mũico ndũĩ ũrĩa ũgathurwo nĩ andũ kũu niwe munene akana ũyũ niwe rĩu Jubilee nĩ woka haya kwamũrania andũ aya rĩ na nĩ ingĩ na nĩ ngĩona he gĩtĩ ũkarũgama nĩ ũgũtwĩra thutha-inĩ rĩ gũgekwo atĩa nĩgetha biũ o mũndũ oiganĩre atĩ nĩacinda nĩ ũrĩa ũngĩ hĩndĩ yake na nĩkĩo president augire ko nĩ kĩama gĩgũthondeka nomination andũ nĩ mekũrũa na mahũrane no ko nĩ IEBC niĩ ingĩtara andũ othe wega waku thiĩ
othie kwi andu uza sera yako shoka eterera wifange nomination tari angi oke urundo uri ungi haria ndebe-ini oguo tu ona kuruira wabici-ini wabici ino wahingura ri warikia kuhingura ri ni warua mbara nduri no hingura na njuge ndiguka kuu tondu kuu ti kuraia bado no ndithie nomination na ngucinde uyu warundu uri ndari na gwa guthie ni mumuhete tutina muaha we wona ni ukurundwo ni uri ungi umatene tiga gwika nomination na guthukia mbeca ciaku etondo we ungiona biu uyu niwe urathi ukaigua ndeto weka gutuguo ukaigua ndeto kuria matura-ini mararia no ng'ania no kamau ndume eherera tene we uthii gwike weterere uri ungi haria ki idembe haya reke tuke undu ungi atumia atongoria na atumia ateti ni urona ta mateithĩtio nĩ ciama iria ciĩkuo cia ũteti we wĩ ũmwe wao niĩ ndĩ ũmwe wao wa mbere nĩ ndĩrenda gũcokeria Jubilee ngatho tondũ ũngĩrora ona itĩ iria Jubilee yonire 2013 thĩinĩ wa atumia acio othe 2012 cia atumia in fact ODM maragia cia atumia tũkarigwo tondũ mena gĩtĩ kĩmwe tu kĩa miri no ũngĩrora tũgĩthiĩ mbere na president nĩ erutĩire deputy president akĩrutĩra niĩ nĩ njũĩ Jubilee no ĩkarehe atumia ona more than 20 thĩinĩ wa no matikaigana harĩa watho ũrĩa wakĩrĩa nĩ one third kana nĩ two third harĩa ha watho ũrĩa wa two third rĩu hau nĩ makĩbanga tondũ matirĩ na choice mende kana marege bunge ya 2017 no mũhaka ĩgakorwo na not more than 1/3 of either gender ku 2/3 of either gender ku ni horo wa mate atumia nĩ mendete kũheo maũndũ na njĩra hũthũ aca atumia harĩa monagira tariu nĩwona haro icio ciothe cianjia nao ti arũme mararũa rĩu maramba kũrũa na atumia tondũ nĩ moĩ atumia tariu ũngĩthiĩ kũrũa na Mbarire mũndũ anatũra kũu for 3 terms 15 years atũraga kũu ndarĩ arũa na mũndũ nĩ andũ no marigwo mwarũa nĩki na ũyũ atũraga ciaca-inĩ na arũme na matirĩ marũa we woka atĩa kũrũa tigana na icio ũngĩrora ona ngwĩciria Nyandarũa maybe irarĩ mbara cia arũme na atumia ndiũĩ no kuga ndĩrauga but still niĩ nĩ ngwenda kwĩra atumia ũndũ ũyũ wa kwĩragwo atĩ nĩ twendete kũheo nĩ twĩrutĩre umĩra thiĩ kĩharo reke andũ maugage ng'ania okire kĩharo akĩrũndwo no nĩ arĩ kĩharo-inĩ na nĩkĩo niĩ njugĩte niĩ ngũingĩra Dagoretti North na nyingĩrĩte na nĩ ndĩrahoya Jehova wakwa akarũgama naniĩ tondũ nĩ wendi wa Ngai mũndũ gũthurwo haya tambe ũrũgamĩre hau ũmũthĩ ũyũ wĩ senator wa Jubilee thĩinĩ wa senate ya bũrũri Mheshimiwa Elachi nĩ ũrenda gũtiga ũtuĩka senator ũtuĩke mũmbunge wa Dagoretti North nĩkĩ senate nĩ wega nĩ ndanominatirwo koguo nomination rĩ ndigĩre ũrĩa ũngĩ ũroka gũtuĩkaga waheo kamweke rĩ we ũke we build we mũtongoria mwega rĩ ũngĩhota gũthiĩ kĩu gĩa kũrũa rĩu thiĩ gĩa kũrũa nĩgetha ũrĩa ũngĩ we na kũrĩa thutha oke nake build agatigĩra ũrĩa ũngĩ nĩgetha tuge atĩrĩrĩ tugaga nĩ tũrenda itĩ ici na tukauga tutire na mweke wa kwĩrutĩra kuonania ũtongoria wa mũndũ ngwĩciria thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩna ndiũĩ nĩ andũ megũkwĩra ngeretie mũno kuonania atumia no twĩke atĩa eni rĩu wĩ senator rĩ nĩ atĩa wĩkĩrire andũ a Dagoretti North maũndũ maingĩ nĩgetha metĩkĩre gwa kũhe kura 2017 maũndũ ta matatũ marĩa mekĩire wa mbere niĩ ndĩ senator na nominated na ndiheagwo mbeca na thirikari no kũrĩa nĩ njũĩ ndĩna ciama iria nyitĩte thĩinĩ wa Table Banking ndĩna ciana nyingĩ mũno Kamau nyingĩ iria ndwarithĩtie cukuru high school na niĩ concentrataga mũno na high school na colleges thaa ici me cukuru na wendi wakwa nĩ atĩ ingĩtuĩka mheshimiwa na Ngai ahe wendi ũcio gũtirĩ hĩndĩ
genda kuona mwana Dagoretti North agithiururukaga hwaini na tucugu ati tondu mami anga na ki ciana icio no muhaka twibange na tucoke ciana cukuru na tondu riu thaa ici president ni aracenjirie CDF iratuika national ngwiciria no twike maundu maingi muno ungirora Nairobi CDF ya Nairobi ngwiciria no mama Beth Mugo wageririe muno kurutira wira uri andu a gicagi marutagira wira CDF yao neguo haya he mundu ajuria atiriri ha na SMS aretwo Keiro uko Nairobi ajira ngori atiriri mundu akaga akaheo giti kia nomination ingimwira kuria nyumite ni miaka mingi kuma hindi ya micuke 2005 ngerutira mawira maingi muno gwiciria undu ona ni wega kwira nigetha twire ayuthi aitu to ni njui ona ni marauga o mwira no muhaka wirutire ti kwirutira oheo mbeca sa mathaa maku mothe tariu riria nderirwo ni ngutwika secretary general wa APK gwiciria ndatigire maundu hindi yo ndari CEO wa the League of Kenya Women Voters gitiga ngioka ngirutira wira utari mucara ngirutira kiama miaka 3 na to kurutira kiama ukuhuthira nginya mbeca ciaku tondu rimwe we SG andu ni moka nduguthi gwetha heshima wa kuria mari ni muhaka we fare na ihenya umenye ni atia nguteithia andu aya macoke icagi-ini ugo mundu ndanominate guo uguo ni ukorohe kaundu wekire kiama no wona kangita na ungithie ku ni ona andu ni megukwira no muhaka wirutire na ngore mwe tondu mundu athiagira maundu maingi muno ni ukorumwo munene waku arumwe we ni uko protect kiama no protect munene waku Mheshimiwa Elachi ndenda tuhumuke no mbere yo ri kwa ndu maugaga senators atirwira marutaga ona bunge ya senate yagire Inooro maundu ma senate makoma kirwo ni national assembly andu tacho ngemera ati heura murutite kwa guteithia bururi gutie governor muri mwahagura uhoro wa governor ndikwaria tondu riri magoti ni mokire na gugitweka o mundu ena right uri orahagurwo agacoka igoti-ini ri no tuge ta governor wa Nyeri na njire andu a Nyeri ona hena mathina macio mothe kuruta governor riria turathie githurano ri ona he mathina macio mothe mena mweke wa ku make sure next year governor wao Gachagua ndagacoke no twarorire tukirigwo mutire nginya budget utihitukite na nimenda kuruta ri governor raici mwatigate andu a Nyeri mwatigate andu a grassroots matigate to ninyo ni atongoria mwethate haha muruire na governor haya na ke deputy governor wa Nyeri akiuga ona mungiheria Gachagua ona nini ni kuga ate murenda gucokea andu githurana na tutigetia nini guthurana nini na tutirenda kuigwa ndeto ta icio koguo twarorire interest nyingi muno no ndungi makifanga maundu macio mao mothe ri county assembly no muhaka mefange ona wega nigetha ukirehe cira wa mundu ukana cira we na hinya ati ndugacenjio ati mundu ona angithoma uguo ndekuigua ai haha riu muratwira ati thengiu muno twambe tuhumukero hanini ugie na mweke wa kunyua cai kama ile mheshimiwa Mayado ajai tuna mheshimiwa nominated senator thank you muno Beatrice Elachi turarwa maundu matiganite megi Uteti na Utongoria wa atumia tugicokereria nigumuria ciuria nyingi muno na undu mwe na guthoma maoni manyu maria mutumite kwa SMS 22488 thie na mbere na kwirorera Inooro TV ona nie umuthi heirwo tumai no maya makiri na kindu kingi mekiritwo kiaga magitana na timu ndio ishimaleta na ashiko kama mwana kile kigoni wewe tekala mwenye na onyingeweka bona siku ekegwele kutie kilo kyo
Kamu go kukoleta wele nwa. Kamu go itale na maguru. Yede na ng'ombe. Ndume. Ituweke mkiega muno. Ituweke nene. Ituweke huratia. Ituweke kometi uwe ya we. Hado hapo ya ndume hapo wale. Kandi ya mwana ng'ombe ya mtume wako. Sifu. Ni ng'ombe ikwale. Jamoti kai. Ng'ombe. Mataka ni ng'ombe. Sifu. Ng'ombe. Kayo mehana. Kometi jende na. kaige mu Cristiano ni ekoroga ena fata wa kwenyerekia kana kwihiga nigetha alikire ki mahoya Modore enyerekagia atia ariko kana ahana atia kiumia giki ni tugacokia ciurici na ingi nyingi rurumuka noyo tafarira Tadi ni wabuge ya Senate ya Furuli. Tolo dinabere na kura mauduma tigane temegi Uteti na Utongoria na muno mwena wa atumia na kiama kiero kia Jubilee. Mheshimiwa hena modu etago Gitao ni wae bakasi ya ruga gugeithie muno na ngwere ati ni wede tuwa muno tamutumia Mutongoria jabani ura mwega ule urutagira kiama kia Jubilee hamwe na thirikari ya Jubilee. Thank you muno. Ati you are always on point and you can deliver any seat in Nairobi. Thank you muno. Ushone Gitao wa Bakasi Central. Mudugina ke atuma SMS reto Martin wa Kahaf kumaebu ajira gugeithie ati you talk politely and you are a woman of high integrity auga ebu turenda thayo ni haria tukwaliti horo wa ngoiria turonire kure mwana wa ebu ogena ke rauga atetine matige kweyendagira maundu mega o ene na ithwe nginyagia kuria tutire ni thina uyu atagwo Mwangi Camden kuma kuria na Nyuki Mwangi wa Muturi nenda kuona uri oroiga iguru rigi Mheshimiwa Beatrice Elachi yo nyetekeria ndiguthoma ni njagati ati ni njuru no ndiguthoma yo kurigana na uria arakiuga no arakiuga horo uria ukihana ena mundu nginake arauga atia arajira ati kiu kiama kia Jubilee ni kiagire kuriha delegates bia ciao Ebure. Na ne joy kwena tiwe wiki no tiege. Wa bere matare hiro besa. Ona tizwe. Todo twahudiriria M-Pesa kumariha. Kogwo namba cia keri cia thimuri iria heanire. Nicio ingenda kumenya. Todo na tiegi. For the first time musamanio wa delegates weke kire Nairobi. Na okona andu aingi macokire mucii ongiririkana tukianjia ni mari na uru muingi muno tondu marigagwo ni atia muratwika no tondu M-Pesa niyo yari very slow no after that vengi ni athire na igithondekithia na ngui cia andu aingi makiriho mbeca ciao aya uraigua kwena amwe na ni njiraga andu aitu na ngera Kenyans we woka mucamanio na ni werwo ugoka muthenya wa delegates maybe Thursday kwari na kiama ya kunyitiriire hindi iyo na ndigwiciria waumire mucii utari na namba uria kiama keumire kogwo kondu arihire o hindi iyo ri kiama kiu ni SG ni chairman to kwaria nao ni njui kwena andu akwa Bomet atandatu matiarihirwo kwena andu akwa anini a Ebu na Meru atiarihirwo no ni ndacokire na ngiariria Mutongoria kiraitu ngimwira andu aya tondu matiarihirwo ri twiki atia na ngwiciria nginya umuthi uyu ri kwina andu aria
ona mwe manyitire mbeca itari ciao ni undu wa namba ici cia thimu tokeli horo wa legacy area president arenda gugatigali we ni urenda kuma thini wa bunge ya senate oigire thini wa bunge ya bururi we gutiga legacy iri ku thini wa senate ukaririkana gona ngaririkana ni ihoya riakwa ati makandirikana na record iria ndatigire ku he maundu maingi muno njikite andu aingi matimenyaga NYS motion ya mbere fiu nigetha hoe thirikari erore yuthi ni ndekire in July 2013 githondeka motion na 5 pillars pillar ya mbere ni ati thaici ni twaingira thirikari-ini twena yuthi kuria nja kwena infrastructure projects irathi na mbere mwitikire yuthi mandiko meke infrastructure projects ici mareka mandikagwo nginya aria skilled na unskilled gicoka pila ya kere gihoya thirikari ni tondu bururi ni twatigana munori na twina thina wa national cohesion eke yuthi aria marauma Mombasa ni matwaruka Kakamega mageka maundu kuu na aria ange magatu nigetha umenye mundu uria wa Nyeri kana mundu uria wa Kakamega itura riao maikaraga atia meke exchange program niyo tutari tweka ona nginya umuthi uyu twathire tukinyita maundu riu ma biashara thiini wa NYS na ki tukiriganirwo ni pillars icio no ni njokagiria Ngai ngatho ati uria ndahoete ona ngirora NYS uria vibrant umuthi ni Ngai tondu ni institution ya guthi ni athirite kinya andu makariganirwo ni gukoragwo na institution teyo kuringana na doria mungethanire nao ri ni maundu ta macio maremire ni tondu wa ungumania uria ukoragwo thini wa thirikari ya Jubilee niguo thirikari ya nyu ungumania mwingi muno nikio nginya maundu ta macio matangihotekeka gwikika kama utithirikari nikio yuthi tangiteithika nikio maendeleo magaga tondu wa corruption gukorwo iguru thini wa Jubilee kuringana na code niyo mari beneficiaries a NYS yo tondu ni njugaga ungirora muteti oka haka mau ni atige gukuhe ndeto cia biashara tondu yakinyira biashara gutikoragwo code na Jubilee gukoragwo we wetagwo atia we nini ndirenda biashara ino njike atia dute biashara yo koguo ni njeraga ateti aingi muno wa mbere njeraga ateti tariu ndironire maragia muno ndeto cia nyama na kwirora na kusalivate ati na matanadu tayarigwa atiriri ni kindiroragia nginya mheshimiwa wakwa seneta wa Kakamega Boni Halwala ngamuria njira umuthi uyu thiini wa ona uge thiini wa ngoro yaku ne mheshimiwa uriku uyu wanaruta wira thiini wa thirikari ino miaka 30 utari weka undu omwe tiga tondu ni okuga dino ya mbeca no ciana cianyu emutioyete nginya guku mukoya scholarship cia thirikari instead ya kuhamwa na mutheni ukahe mwana waku na wewe thirikari-ine we minister na agathie ruraya na agathoma uri cirio cio ti ungumanio ni ungumanio na ngamwira riu ndukahe ndeto ati kwena corruption ya Kenya ni individually na tungienda guteithia thiini wa corruption no muhaka nyanjie kanie Beatrice Elachi ndeurie kuma riria ndaheirwo onene na president ni mari kumuru maingi ndaneka nditaranie kana ndeurie ni mari kumega ndaneka thirikari ni ungumanagia kana ndiungumanagia kwina ungumania thiini wa Jubilee kana gutire ungumania we thiini wa andu individual no ririkane Kamau president aroka agakora Kamau utura wa bici miaka 30 we civil servant wanaikarira giti kimwe na immigration miaka 30 uguka kwajia kuga ni thirikari ya Jubilee tigo no nduraririkana mundu uyu ri ndimukorire ndingimuruta in fact mathia makari makwira twanona ingi wewe uguka uruta wira na othie ntabirugamira mheshimiwa Elachi endelea kuga gutire na ungumania thirikari-ini ri tigo kana thakame miromo dauga gutire dinauga gutire ungumania dauga atia individually o mundu wothe thirikari-ini ena responsibility ya gwikatia institution yo ndiraranire ni takuga atiriri Uhuru Muigai Kenyatta
oka Inooro wikare haha orore aria mareka ugumanio no weka maũndũ tondũ ũhetwo wĩra ũcio na chairman SK ire ndorera haha niyo woka ningĩ waje kũhũra chairman kana we kwamba kwĩũria tani ndahĩrwo wĩra ũcio ndahĩrwo njoke njie mbeca kana ndutĩre Kenyans wĩra na nĩkĩo nderera Kenyans tũngĩenda gũcenjia ũhoro wa corruption na ti kuga gũtirĩ corruption kwĩna corruption nene mũno guothe na corruption yanjirie nĩ ũndũ wa kĩ rĩrĩa twarĩ grand coalition hau noho twa entrenchire corruption ino tondũ thirikari yothe yarĩ mĩena yothe koguo inyuothe nĩ kũrĩa mũrarĩa gũtirĩ wa gwĩka atĩa wa kuga ng'ania nĩwe ũreka atĩa rĩu tondũ thaa ici tondũ maumire nja rĩ na nĩ mamenyaga kĩrĩa marĩaga rĩ na mĩgũnda ĩrĩa moyaga rĩ na andũ makamenya ũrĩa twĩkaga rĩ kwĩna arĩa angĩ mareka Ugo arĩa maraigua ũru tondũ arĩa methĩinĩ nĩ maraigua Mũkenya na nĩ sorry kuga ũguo Ugo rekondi nĩ kũigua igua ũru tondũ arĩa methĩinĩ nĩ maraiga nĩ mararĩa nĩ kuga acio menja nĩ muoyo ũrĩa gũthiaga na mbere na ndinauga matiaga tondũ niĩ nĩ njeraga media ndũgatindĩke ũndũ ũkĩmenyaga reality ya ũndũ ũcio ũici weho and it is unfortunate ũici weho na nĩ tũraiya mũno no tũtikuga nĩ Uhuru Muigai Kenyatta nĩ niĩ as an individual ndĩ mũici ona Jehova nĩoĩ we ng'ania we mũici koguo gũka kuga thirikari kubalke niĩ ndegaga ũndũ ũyũ wa gwĩka atĩa tondũ ũteithia rĩrĩa Kamau ũrauga thirikari yothe kwĩna arĩa ega mũno nĩ ta kuga borithi ciothe rĩu nĩ njũru na nĩoĩ wega mũno kwĩ borithi arĩa ega mũno ciana cianyu imwe nĩ njega mũno na wendi wao nĩ kuona Kenya ĩgĩthiĩ na mbere no the same Mheshimiwa Elachi reke tũcoke kĩama-inĩ hena mũndũ ũretwo Maina nĩ delegate arĩ delegate kuma Nyĩrĩ wa TNA ona niĩ ndionire mbeca for 3 days abia Senator Elachi hiyo chama ilianzia vibaya sana wait walilala nje kwa baridi na ngaragu tukutane 2017 ati kiama kĩa Jubilee kĩrambĩrĩria ũruma nĩ akawega nĩ akĩera Uhuru na kũhotia nĩ ndarajĩra niĩ ere Uhuru Muigai Kenyatta my president na ndĩmwĩra ona ndĩ haha kwĩna arĩa mekũmwĩra Mr. President Maina wa Nyĩrĩ arauga tukutane 2017 ndarĩhirwo mbeca cia delegate na niĩ njoria Maina atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩao kĩama gĩkĩ nĩ gitũ ithuothe to mũhaka ũrĩhwo nĩ president nĩgetha nduĩke delegate kwanja na nĩkĩo tũhũragwo na arĩa angĩ tondũ ndũkona kodi mena wana to ũyũ mũndũ arerutĩra tondũ nĩendete we kodi wendete Jubilee aba ume tene by the way rĩu ona nĩ ndarakara tondũ rĩrĩ thĩna twĩ naguo wa andũ aitũ kugaga no mũhaka ndĩhwo mbeca we ũrarĩhwo mbeca rĩrĩa mũnene gũkũ arageria kuga atĩrĩrĩ we Mũgĩkũyũ nĩwe Ngai ahete wendi ukoragwo Kisumu ukoragwo Kakamega guthi gwetha biashara ati wendi wake nĩ kũ make sure mũndũ ũcio wa Kakamega akuona ndagakuona thĩinĩ wa rĩrĩ wa Ũgĩkũyũ ocoke ũnjĩre haha ndwarĩhirwo mbeca 3,000 akĩrĩtwo nĩ akũrĩhwo nĩkĩ agĩcoka akĩrĩhwo ndakwĩra atĩrĩrĩ hau nĩho kodi matũhũragĩra 10 tondũ ndũkona mũndũ wa kodi ona umĩte Gĩthumo akinyĩte Mombasa karũgama kwĩra Raila ndũnandĩha ndinarĩa amenyaga ũcio nĩ mũndũ witũ na no mũhaka tũmũnyitĩrĩre rĩu mũtikũnyitĩrĩra mũnene mũrenda mũnene make sure na ti wendi wake wendi wa mũnene kwarĩ andũ othe marĩhwo twanjie hau wendi wa mũnene na nĩkĩo augire niĩ ndikwenda Elachi kana anyite mbeca cia delegate acigayage ũguo akĩigaga imwe mũhuko tondũ ona icio nĩ tũiyaga yes nĩ twarie ma kwĩ kamũtugo tũkoragwo nako warakara nĩ ũndũ wa delegate ũcio gwĩtia mbeca kuga ndarĩhirwo no nĩ atĩ weyũrie kĩama gĩkĩ nĩ kĩao nĩ kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ mũthamaki angĩũka ũrĩa Obama athiaga akera Americans rĩu ithuĩ democracy no mũhaka tũrũgame ruta ciringi yaku we no kuona ũru kũruta ciringi yaku rĩu ũngĩigua ũru nginya ũramwĩra tũcamanie 2017 ndarakario nĩ kiugo kĩu tũcamanie 2017 tũracamanie ko 2017 ũthure Uhuru ũtige
Ngai no akatũma ũguo atuĩke president koguo ũkamwona president 2017 no nĩ ngwĩra Maina atĩrĩrĩ twĩrutĩre tũgerie kwĩrutĩra kĩama gĩkĩ nĩ gitũ ĩmwe no mbeca no ciage no twage gũthiĩ campaign kweli tondũ mbeca nĩ ciaga. Aya thengio ena rĩrĩ mũndũ waku Makawangware arajira welcome thĩinĩ wa Dagoretti North atagwo Francis nĩ mũkenu nĩ ũndũ waku. Hena mũndũ ũretwo Grace Kanyara arĩ kũrĩa mwena wa Mtwapa arauga wĩ role model ya andũ aingĩ nĩ arakenio nĩ ũndũ ũrĩa ũraria. Hena mũndũ ũretwo Pastor Zachary Maina kuma kũrĩa Juja. Yes, gĩkĩ nĩ kĩega kĩũria reka njoe macini na igũrũ. Kama ũgeithie mheshimiwa Elachi na ũmũrie mĩtaratara ĩrĩa mĩige gũtigĩrĩra nominations nĩ igakorwo irĩ fair. Nĩ marona harĩ ũgwati wa president gũkaga kura andũ mauge nĩ mahenio nominations mage bata wa gũkoimĩra gũthiĩ gũikia kura gĩthurano-inĩ. Ũũ nĩ Pastor Zachary Maina. Tondũ rĩrĩ tarĩu gũkũ Central rĩ mũndũ ũrĩa ũkoya tigiti wa Jubilee rĩ nĩ gũkahana ta thurwo. Nĩtiguo angĩkorwo Elachi maracindanaga na Kamau rĩ Elachi oya tigiti wa Jubilee rĩ Kamau githĩ ndagĩthiĩ biacara-inĩ ciake. Mũingĩ naguo ũthiĩ ũkĩragwo atĩrĩrĩ gĩthurano nĩ kĩrathirire nĩ amakoimĩra gũthura president. Koguo pastor arauga nĩ wega gũkorwo na ciama nyingĩ nĩguo arona wega. Gwĩra pastor atĩrĩrĩ ko nĩ ũru tũrekire rĩ kodi marabanga ũguo nĩkĩ ko nĩ ũru tũrekire kodi marauga tũthiĩ gĩthurano macoke manyitane before niki already marauga nĩ ma-register code na Kalonzo Musyoka nĩ egũkorwo rĩu thĩinĩ ande egũkorwo wa Wiper nanyita egũkorwo wa code nanyita na ningĩ in 2013 nyonaga ta andũ matianyitire ũrĩa gwathire 2013 deputy president ndarĩ na arĩ thĩinĩ wa TNA andũ nĩ mamenyaga ũguo ko Rift Valley nĩ mamenyaga ũguo rĩ na marege gũthurana mauge rĩu tondũ nĩ mwakera DP thĩinĩ wa TNA na ithuĩ twĩna URP rĩ kũngĩathire atĩa. Koguo nĩ ngwenda kwĩra pastor atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ tũreka rĩ ti wendi wa mũndũ na nĩkĩo ũrona ona code ko nĩ tũrekire ũru code matirĩa ngĩrĩciririo ũguo twĩciririe mbere nĩ kuonania atĩrĩrĩ presidential system ne a very interesting system. Ni system ati ũngĩaga kwĩthondekithia wega no hakikishe wena numbers no rute wĩra wena mathĩna maingĩ mũno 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 ego gwĩra mũtungatiri na ndĩmwĩre a parliamentary system ni system ko twarĩ nayo nona ciama ici nini wena cio nĩ njega mũno wena parliamentary system tondũ no rĩu no mũnyitane mweke atĩa no nĩwona watho wa nĩ tondũ ona mũno mũno tũtirũmagĩrĩra watho wa political parties no ko no tũrũmĩrĩre tũngĩkorwo na mathĩna maingĩ mũno twĩna ciama ici nyingĩ mũno. Haya tũrĩkie na nominations nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩno na nĩkĩo president aracokerera na agacokerera maita maingĩ ndekwenda kũigua Jubilee party nĩyo yeka nominations nĩ ihoya rĩake na gwĩciria kwĩna watho rĩu atĩ IEBC no mũhaka ĩgeka kĩ nomination cingĩgathũka na citongoretio nĩ IEBC rĩ mũingĩ nĩ ũkagĩa na mwĩhoko na gĩthurano gĩakithio nĩ IEBC. Gwĩciria ona mũingĩ nĩ megũkena tondũ rĩrĩ nginya inyuĩ nĩ kwĩ andũ aingĩ matiũkaga nominations nĩ ũndũ wa haro iria tũkoragwo nacio cia parties no nĩwona kĩngĩrutwo wega na IEBC first of all ũgathiĩ polling station-inĩ Wanita first no eheria ne twĩ parties tuthiaga tukauga tondu twĩ ciama tutire na bata wa kũrũmĩrĩra polling stations ciothe nĩ tũthiĩ tũnyitane hamwe tũcamanie kĩhall kĩmwe twĩke atĩa na no mũthurane nginya thaa cigana thaa 8 cia ũtukũ nĩma rĩu maũndũ macio mothe nĩ tũreheririe we ũkathurana tarĩ gĩthurano ũke kĩroko polling station yaku ũthurane hau ona no na to mũhaka mũkorwo mũrĩ aingĩ tondũ rĩrĩ
gethurano kenene ndio tukoragwo ciama ciothe ni members mageka nomination kana ni muingi wothe acha ni members the party list iria registered ni shikahotherwo na IEBC no wega wa ando mayandikithie tene yes nikio ndirauga wena mweke wa gwetha andu mwiyandikithie mukorwo na register yanyu we wandikithie ingiri toguo honestly no riu ta kundu kwina stronghold ya Jubilee tomaka wandikithie andu do you know no huthire voter register etondo ni stronghold no Nairobi ri gutire hindu ungihuthira voter register tondo ODM ni megugutumira andu anyu guku meki atia koguo Nairobi no muhaka tuhuthire party list no kuria kwe stronghold ya Jubilee go huthira voter register mundu oke aguthure aigwe ona hindi yo ni wahingurira tene maraugaga uthia nomination wakora 5,000 people ni maguthura we ni we muheshimiwa wako but in the main election ni uguthura na andu 50,000 this time ni twahe andu mweke ati no okire kiroko utangeigwa guoya no thie weke nomination uthure mutongoria uria mwega itheta atumia eno ni the best system nigetha atumia matige kuigwa guoya ni gukorwo thejwo hithwo hurwo ni mwana nona guoya ucio wothe riu ni muthiru tondu ni uramenya nomination ni free and fair na gutire mundu uguka kuga nie kama ujetagwo chairman wa Murang'a koguo ni nie ndirarugamirira githurano ni mundu wa IBC utoi ona tutuyaga korwo oroka koguo bata wake ni kuona ni mweka githurano wega ni mwarikia. Thank you mheshimiwa. Thank you. Nende gucaria ringi ogatwaria cia government ndageria muno rũthiomi rũrũ ndaikwĩra nĩ rũthiomi ndĩreka atĩa no mwĩrigate September tugakorwo na free medical camp Kabiro ward na mũthenya ũcio nĩ tura celebrate Heart World's Day twĩna Kenyatta National Hospital koguo nĩ ndĩrera andũ a Dagoretti North mwĩrutĩre moke mũrorwo ngoro moke atumia arĩa mena ciana nini moke mathimu na ona nĩtũgakorwo na andũ arĩa metagwo palliative care arĩa matekaga care nĩ andũ a cancer arĩa mathiaga rũĩ-inĩ na andũ uke ucamanie na ndagĩtarĩ ũngĩkwarĩrĩria na tũgerie kwĩra mũno ndagĩtarĩ aitũ attitude tutige patience rimwe ona ti dawa patience ni attitude ũngĩmũsmaira ũsmaira kĩingĩra ũguo na ũmwarĩrie wega nĩ ũkuona mũrwaru ũcio nĩ akĩhona. Asante sana thengi mũno ingĩtua gũkũhe marks rĩ cia kwaria gĩkũyũ rĩ nĩngũheana wauma no cigũrũ na nĩ njega. Thank you mũno kumana mheshimiwa Beatrice Elachi nominated senator thĩinĩ wa bunge ya Senate na 2017 nĩ aracaria gĩtĩ kĩa Dagoretti North eta mũmbunge ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ mũndũ ũgĩtonjeraga wa gĩthĩnji magũkorwo na Pauline Wanjiru wa Wanjaũ makĩaria ũhoro wa ũtheru na mĩtugo. Nĩtũgũcokera tabarĩra ĩno thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tidia wega niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa wa mbeca